A ũthuthuria nĩ monete mũtwe wa mũirĩtu ndemu-inĩ ĩmwe mwena wa Raini, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu. Komanda wa borithi mwena wa Kiambaa, Pius Mwathi, augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie kumbũrania kana nĩ wa mũirĩtu ũrĩa woragĩirwo mwena wa Roysambu, tondũ ndariri ciothe cironania atĩ kwaya gũkorwo ndwatithũkanirio na mwĩrĩ hakuhĩ na ndemu ĩno. Aikari a Raini marauga atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere mwĩrĩ kana ciĩga cia mũndũ cironekana ndemu-inĩ ĩno, tondũ mwaka mũhĩtũku nĩ monire mwĩrĩ ũngĩ ũtarĩ na nguo. Kiuma handũ gĩkĩrĩtwo karatathi, nĩ gĩcokire kĩarutwo nĩ arĩa makũrutaga a DCI. Kĩongo kĩu no njuge ti gĩa gũkũ, nĩ kũrehwo kĩrehirwo, nĩ gĩa kũrehwo. Ĩĩ, mbica ĩyo rĩ, ingĩtua kuga rĩ, nĩ mũirĩtu uma mũnini wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ, koguo ndauma mũkũrũ, nĩ rika inini. Ingiuga mwĩrĩ ũcio, kĩongo kĩu, sorry, nĩ gĩa kũrehwo, ti gĩa gũkũ. Ĩĩ, he mũndũ ũkĩonire, nĩ njũĩ ũrĩa uma hakuhĩ na haha ndemu-inĩ, tondũ gwĩ kiumia andũ nĩ mokaga kwĩrorera ndemu ĩno. Rĩu nĩkĩo mokire na makĩona, nĩrĩo ũmwe akinyĩrĩirie, yani auga hena kĩndũ ona. Ĩĩ. Niĩ ũhoro wa mũtwe ndamenya oro rĩu ndĩ nyũmba, ndaigua inegene hakwa nĩ haha hakuhĩ, ndaigua inegene rĩ, ndakiumĩra, ndaigua atĩrĩrĩ, kwĩna mũtwe ũronwo, na ni ndagĩũka kuo, ndagĩũka kuwona. Kwĩna mehia ma gũka kuona? Ĩĩ, nĩ ndona, no ndikwendaga gũkuhĩrĩria, ndĩ guoya. Ndona tarĩ mũirĩtu, tondũ ndona tarĩ njuĩ tena njuĩrĩ. Tũigua andũ makiuga kwĩna mũtwe mũte gũkũ ndemu, twoka kuona, twoka kuona rĩu tũkĩrĩa tũgĩkorire borithi-inĩ nginyu. Rĩrĩa tuoka twarora mũtwe, ikũrũka twarora mũtwe ũcio rĩ, mũtwe ũcio ũgwĩkĩrĩtwo kabagi-inĩ, no tũtinahota, nĩ mekũgiragia andũ mawone, tũtinahota kũmenya mũtwe ũcio ũrĩa ũhana. Ũgitĩri gũkũ rĩ, ai, ũgitĩri tũtingiuga nĩ mwega gũkũ, tondũ ithuĩ tũrĩ aikaria gũkũ na nĩ tũgeraga bara ĩno. Bara ĩno ĩ guoya mũno, ona ũngĩũka thaa 1 haha ndũngĩgera, nĩ tondũ kwĩ guoya biũ.